Seneta wa gũthukio kĩama-inĩ kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ nĩwe Seneta Nyamu. Noho nĩ baby mama ya mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Samidoh Mũchoki nĩ atuthũrĩte gĩcanjama kĩnene mũthĩ wa ira. No kamũira angĩkũmenyithia kĩrĩa agĩkĩte gwa kahinda gaka, ngagũthaitha na gĩtĩo kĩnene we mwĩroreri wakwa wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra maũndũ marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. Nyamu nĩ arekinyĩtie kũrĩa mwena wa Kasarani Stadium gũkorwo akĩ watch team ya Kenya Harambee Stars ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩka wega thĩinĩ wa CHAN 2024 ĩgĩthaka na Madagascar, na nĩ maragĩkorirwo makĩ lose game ĩyo, kuona Madagascar nĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩ win na nĩ thutha wa gũthiĩ nginya penalties. Rĩu Seneta Nyamu ararĩ ũmwe wa arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Nĩ tũragĩkorirwo tũkĩona nginya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki onake ararĩ igongona-inĩ rĩu, na Akenya nĩ makĩmakĩtio nĩ kĩrĩa Seneta Nyamu akĩrĩkĩtie kwandĩka thĩinĩ wa account ciake cia ũkinyanĩria. Seneta Nyamu nĩ arapostire mbica no mĩario ĩrĩa aragĩkorirwo akĩandĩka nĩyo ĩtigĩte Akenya na kĩmako kĩnene. Rĩu araugire hawa wameanza kuwa handsome young millionaires, na arauga history awaits at Kasarani tonight, all the best to our Harambee Stars as they take on Madagascar. Na aragĩkorwo agĩpost mwanake ũcio nĩ athakagĩra timu ya Harambee Stars. Na mwĩroreri nĩ ngũkũririkania atĩ Harambee Stars nĩ ĩkoretwo ĩkĩona ũhotani mũnene kumana na ũrĩa magĩkoretwo magĩthaka wega, na Kenya magagĩkorwo magĩkenerera timu ĩno kuona nĩ ĩra represent bũrũri o wega. Ndanatigĩra hau arathiĩ na mbere na kuga mũtani ũyũ ana tension ya extra time, na aragĩkorwo ĩkĩrĩte crossed fingers akĩhoya extra time ĩyo maragĩkorirwo makĩongererwo magĩkorwo a kũiyũkia ũhotani, kuona nĩ mararĩkirie time kana period ĩrĩa magĩkorwo mahetwo no matinagĩkorwo mahotanĩte, na nĩkĩo marakorirwo makĩongererwo mahinda nĩgetha magĩkorwo hihi makĩhotana timu ĩrĩa gũgĩkorwo ĩkĩhotana. Ndanatigĩra hau arathiĩ na mbere na kuga just recovering from last night's loss where we invested for real, but what a run it has been. We are so proud of you Harambee Stars. Your spirit united the nation, you brought vibes, you carried the flag high. Big love Harambee Stars. Na aragĩkorwo agĩkĩra love emoji agĩkenerera onongorwo nĩ maragĩkorwo makĩ-lose. Nĩ akenete mũno onake kuona timu ĩno nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtwara nginya rĩtwa rĩa gĩbũrũri rĩa mũbira rĩkorwo rĩkĩmenyekana, kuona Harambee Stars nĩyo ĩnyitĩrĩire bũrũri gwa kahinda gaka thĩinĩ wa football. Na Akenya matinagĩkorwo magĩkenerera nĩ Nyamu kwanjia kuonania ndariri cia gũkorwo agĩkenio nĩ arũme acio, kuona nĩ young men. Na Nyamu nĩ tũgũkĩririkana wega nĩ agĩkoretwo ehurĩirie Samidoh ũrĩa nĩ mũthuri wene, no ĩndĩ nĩ magĩtiganire. Erubi Margareta arauga your ovaries have started tweaking, kwenda avoid our young boys and try Twaid. Ũyũ aramwĩra tigana na arũme aitũ aya anini marageri kwĩyũkĩrĩria, thiũcarie rĩu Twaid nĩwe rika rĩaku. Ũngĩ akauga win yourself one alongside your permanent, and Kasongo will nominate you again for relieving him with the burden of 1 million every game. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ũyũ arakĩkorwo agĩtara Nyamu atĩ ehurĩri mũndũrũme ũmwe wa Harambee Stars na nĩ gũgĩkorwo akĩhonokia president gũgĩkorwo akĩmahe mbeca. Na ũyũ akauga hehe, no weapon fashioned against our husband shall prosper. Ũyũ aragĩkorwo agĩkũmithia na njĩra nene gĩko kĩu kĩa Nyamu kũmereria arũme acio a Harambee Stars mata, kuona nĩ agĩkoragwo athũkĩtie rĩtwa mwena ũcio wa kũhuria arũme ene na ndagĩkoragwo akĩmaka ona hanini. Nake mũndũ ũngĩ haha agoka akauga he is happily married with 3 kids, jipange bana. Na Bundi John akauga this not your size, na agagĩkorwo agĩng'aũrĩra thĩ na mĩtheko. Nĩ tũkũririkana Endende ritũ nĩ agĩkorirwo akĩyumĩria na agĩkorwo akĩruma Seneta Nyamu na njĩra nene, kũrĩa agĩkorirwo akiuga Seneta nĩ mũkũrũ mũno gũkĩra Samidoh o ũndũ ũmwe na Endende ritũ, na nĩho ngwĩciria debate ĩno ya mĩaka yagĩkorirwo ĩkĩumĩra,
uyu akauga even Matiang'i is handsome and a millionaire too. Uyu aragikorwo akimutara athii agerie Matiang'i ta ringi ucio niwe size yake. Uyu akauga Delila brought Samson down, nake uyu aragikorwo akiuga ati Karen Nyamu ni Delila na arakigeria kurehe Samson down ni Harambee Stars. Ungi akauga don't misuse these boys mwesh, look for age mates. Ungi akauga Karen, we beg you to be a little patient in the interest of the whole nation. Ungi akauga the Ovaries wants to misbehave, tame them honorable. Nake ungi akauga I know your antenna is signaling. Akenga uri athi na metho akauga you like these strong and curved trees from Gen Z so much just because they supply electricity more than KPLC. Iyo nĩ ndũmĩrĩri yocio agĩkorwo akĩra Karen Nyamu atĩ nĩ agĩkenagio mũno nĩ anake aya anini gũkĩra arĩa a rika rĩake kana andũ arĩa maragĩthiĩ hakuhĩ na age yake, kana agĩkorwo agĩcagũra arĩa makĩmũkĩrĩte na mĩaka. Na mwiroreri ũkũnjĩtĩkĩria angĩkorwo ngĩtigĩra hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ndeto ĩno ya Karen Njeri Nyamu gũkorwo akĩmereria arũme anini mata, na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe, kũ like na gũ share. Bye bye.